Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Garissa Township Aden Duale ona thengia ya gũkorwo nĩwe watemanĩtie ndereti ĩno ya ũiganania mbunge-inĩ maita maigana ũna, rĩu arauga ũtongoria wa arũme na atumia mbunge-inĩ ũikaire ũrĩa ũtariĩ amu ũguo nĩguo Akenya mendekithirie gĩthurano-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtindĩkĩrĩria atongoria arĩa matacagũrire rĩtwa-inĩ rĩa kũrehe ũiganania wa mĩeke ya arũme na atumia ũtongoria-inĩ. Hatuwezi kulazimisha na Maraga hawezi kulazimisha. Wakenya kikatiba wameambiwa, nendeni kama ukitaka kiti ya uongozi, kwenda kwa wananchi, uongee na hawa, uzungumze na hawa, uuze sera yako, wakuchague. Duale nĩareganĩte na mĩario ya mũcirithania mũnene David Maraga ya kũria President Uhuru Kenyatta abunje bunge. Hiyo mimi sikubaliani na Maraga, na mimi Maraga hajanipigia kura, na rais mimi ndo nilimpigia kura. Mũmbunge wa Kandara Alice Wahome o ũndũ ũmwe na wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno maranyita Maraga mbaru na kuga mbunge ĩbunjwo gũkũ Alice akiuga ndereti ĩno yanatemanio mbunge-inĩ maita karũndo no ĩkaga kũrehe umithio. Na sio bunge peke yake, bunge, vunja bunge na uvunje serikali yako, twende uchaguzi mara moja, kwa sababu sio parliament peke yake imefail. Parliament imefail, serikali imefail. Vunja bunge, vunja serikali yako, twende uchaguzi. Niĩ ndĩrauga ta mũjumbe wa Kandara nĩ bunjwo tũcoke kũrĩ andũ, no hena ũndũ kũngĩtuĩka atĩ bũrũri nĩ waigua ũritũ. Niĩ ndiũĩ maraigua ũritũ nĩkĩ. Rĩu tũrenda mambe mathĩnĩke ona kamũkũnji maretanire, ithuĩ tũtinathiĩ tondũ tũtire tugaga rekei tũrĩ tũrĩkie. Haha nĩ harĩa heragwo mũica kehiriri nowe mũica keruti. Amesema wajumbe waende nyumbani. Tell him to obey the law and the interpretation of the constitution. Let us go home and go back to the people for re-election. Ng'eno arauga onake nĩ akũnyitana na angĩ gũthiĩ igoti-inĩ gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa gatiba yugĩte igũrũ rĩa kũhingia watho wa ũiganania na marĩa mangĩrũmĩrĩra kũngĩaga kũhingio. Na mimi tunaenda kotini na watu wengine Jumatatu, Jumanne kuuliza kwamba hii neno shall kuna option ama hakuna option. Ihinda-inĩ rĩrĩ igoti inene riugĩte nĩ gũgũthondekwo ndundu ya majaji arĩa magũthugunda kana mbunge nĩ yagĩrĩire kũbunjwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.